Kambuni ya China ĩrĩa ĩraka reri ya kĩrĩu ya SGR yugĩte mĩhang'o ya waki mwena wa Ngong nĩ ĩrũgamĩte thutha wa ngucanio gatagatĩ ka ene mĩgũnda arĩa marahutio nĩ waki ũyũ na honge cia thirikari iria ciagĩrĩirwo nĩ kũrĩha marĩhi maya, gatagatĩ gacio arĩ Kenya Railways na Commission ya mĩgũnda. Kambuni ĩno yugĩte icukĩro nyingĩ cia reri nĩ irĩkĩtie gwakwo na ũguo gũcerithĩrio kwa reri mwena wa Ngong nĩ kũracokia waki ũyũ na thutha. Mũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno Jasper Lui nĩ orĩtie honge ici kũhĩka marĩhi nĩguo mĩhang'o ya waki ĩthiĩ na mbere. We hope that we can resolve this problem as soon as possible and then we can finish our work and fulfill the anticipation from our government and from the communities. Lui na arũgamĩrĩri angĩ a kambuni ĩno ya China maracerete icukĩro-inĩ cia reri cia Suswa na Maĩ Mahiũ. Augĩte reri ĩno nĩ ĩthondeketwo wega mwena wa Suswa ũndũ ĩtangĩhutio nĩ mĩtuthũko ya irĩma na matuĩka marĩa monekanaga kaingĩ mwena wa Suswa. Ongereire kuga nĩ marĩire reri ĩno mĩthingi mĩrũmu ũndũ ĩtangĩenyenyio nĩ ithingithia mwena wa Suswa na Maĩ Mahiũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.